Famĩrĩ makiria ma 700 cia mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru nicio igũkorwo ikĩhutio nĩ mĩhang'o ya waki wa reri ya kilomita 24 ĩrĩa ĩrambĩrĩria mwena ũcio ĩrorete taũni-inĩ ya Longonot, na waki ũyũ ũratanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 3.5. Meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ aikari arĩa mĩgũnda yao ĩrahutio nĩ waki ũyũ macemanĩtie hamwe nĩguo kũmenereria mĩhang'o ya waki wa reri ĩno, makiuga rũhonge rwa reri rũkoretwo rũkĩiyũkia mĩgũnda yao na kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno ona rũtarutĩte notithi kũrĩ aikari ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte na kĩmako amu ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩthamĩra. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩhoto kana nĩ wa haramu? Rĩu gwatuĩkire haramu na twerĩtwo nĩ tũkũrĩhwo. Niĩ ngauga tũngĩrĩhĩtwo ingĩrĩ gũcaria kaburoti kangĩ njige matirio macio ho, tondũ nĩguo na harĩa njigĩte mwene ndegũkĩngomborithia kũruta kũmbia na nĩguo ciagire. Ndio tumekata kaunti tukasema wasiingie katika shamba zetu, waje watulipe pesa yetu yote. Katika katiba inasema mtu akiingia kwako kama hivyo barabara imeingia ya railway, tulipe kila kitu, na tukilipa tutakubali ndio ili waingilie. Andũ aya magũrire maburoti maya rĩ nĩ ruo rũnene mũndũ imire kũrĩa na kũnyua akĩima maũndũ manene marekwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha eyonere kĩndũ kĩu acoke oke atunywo oro ũguo. Aikari maugĩte mĩhang'o ya waki wa reri ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthararia mĩtũrĩre yao na njĩra nene amu marabatara gũthama kuma mĩgũnda-inĩ yao, ĩndĩ gũkũ nĩkuo matũire metĩte mũciĩ kwa ihinda iraya na oho gũtirĩ handũ hangĩ mahetwo kũrĩa mangĩthamĩra. Harĩa reri ĩgereire kaburi igũrũ ka mũkũrũ tũtingĩrĩa kĩu ti gĩtĩo gĩa kũgereria bara gatagatĩ matambĩte gũcompensate, tweherie kaburi in a good manner o ta ũrĩa twahurũkirie mũkũrũ na gĩtĩo. Nĩ ingĩhoya korwo no meke gĩtĩo matũrĩhe tweherie kaburi na matũrĩhe raditũ, tũrĩhe na ihenya na ũtũrĩhe ũrĩa value ĩrĩa yagĩrĩire, ũcoke tũhe notice tũhote kũmove. No kwĩra mũndũ amwe nĩ andũ akũrũ mũramera moime rũciũ na magoka makanjia gũtemanga thigĩngĩ ciao, then tukona right itũ ta ene mĩgũnda nĩ ĩratuĩka ĩtegwĩkĩrĩrwo maana. Aikari maugĩte nĩ kĩeha kuona mĩhang'o ĩno ya waki ĩkĩambĩrĩria mĩgũnda-inĩ yao ona thengia gũkorwo gũtirĩ mũndũ marĩirie ciĩgiĩ mĩhang'o ĩno, makĩongerera na kuga nĩ marĩ na marũa ma kuonania mĩgũnda ĩno nĩ yao na koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmĩiyũkia amu kũu nĩ kwagarara watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Gwĩciria mũikarĩte wega.